Mundu uria uigagerera uria ungi kigenyo akamuthukiria ritwa akamucambia akamwagithia gitio kuri arata na andu ao. Mundu ucio ni muru gukira muici. Yes, you see, muici akuiyaga indo kana mbeca, na indo no uthukume ucokie ingi, ona mbeca mundu ni aharaga na agacoka agatonga. Maundu mangi marabatara okio tondu muici ndanakuna moko. No mundu agukuigirira kigenyo, gugucambia na gukunyararithia, ndoiga ni muru gukira muici tondu akuiyaga dignity yaku, gitio kirio hetwo ni andu, reputation na credibility yaku. Na icio ni indo iria itekaga a long time ku develop, na cia momorwo no itekaga a long time ku recover kuringana na extent ya damage. Mbere ya utumure kanua uchambie kana uigirire mundu uria ungi kigenyo, ni wagirirwo umenye ati kageri karia uramugerera nako noko onawe ukagererwo nako, tondu wathi urihagirwo thi na ndukoima thi no utacaithitio o uria wanacaithia aria angi. Cuga rurimi kama is real twagicira.